Nĩ mũthenya wa thoko mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa tũcemanĩtie na endia marigũ arĩa maugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa marigũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mendio goro kũrĩa maronekana. Nyendagia marigũ makwa mĩena ya Naivasha, Maĩ Mahiũ na Giligili. Thoko ya marigũ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ njũru biũ tondũ gũtikoretwo kwĩna marigũ. Marigũ makoretwo mena goro biũ. Ũrakora nginya mũgũri ũrĩa tũragũra marigũ gũkũ nginya nĩ marakinya handũ makarema kwendekia nĩ tondũ mena goro. Endia aya maugĩte atĩ ũnyihu wa marigũ maya no ũninirwo nĩ arĩmi gũkorwo na maĩ ma kũigana. Arĩmi arĩa matũretagĩra marigũ nĩ maruga marigũ, marigũ mena thĩna tondũ marigũ arĩa maroka namo makiuga riume goro, nake mũgũri arona rĩtĩngiuma goro nĩ ũndũ nĩ ceke tondũ rĩtĩna maĩ. Mwahũ ũrĩa ũkoretwo ũkiuma ciringi 200 rĩu ũrauma gatagatĩ ga ciringi 600 nginyagia 700. Magĩte gĩthogoro atĩ nĩ mathiĩte hakuhĩ maita matatũ ma ũrĩa twagũraga. Igũrũ rĩa twagũraga 200, ndagĩka ĩno tũrendio kuma 700 kana 800. Onjoria aya maugĩte atĩ thogora wa marigũ thoko-inĩ cia nja wa kaunti ya Kirinyaga kũrĩa makoretwo magĩtwarwo ũrĩ wa igũrũ makĩria. Ndarehaga marigũ, ndarehaga marigũ kĩndũ marigũ ta 40 na thaa ici ndĩrona marigũ ta 5 kana 7 tondũ nginya mĩgũnda gũtirĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa onjoria a nyanya marauga atĩ onao no ũmahutĩtie na njĩra nene. Mekurika matemaga nĩ ũndũ wa gũtĩ mbura, gũtĩ maĩ, rĩera bado mana kũrũ matirakora nĩ mbura kwingĩha, no rĩu ũgakora kwĩna mathĩna mũthemba na mũthemba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma thoko-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.